morning. Tugithiaga na ihinda ria Christmas tutigitio wiki ino ingi ukite ni Christmas ni maundu mani mweri 25 kuria na kunyua na turakuhaririirie Christmas imbere na nikio muthi mehaririirie pio na nigetha tukorwo tukiruga ungirora metha-ini itu ni ukuona kwina indo nyingi kwina kachumbari kwina pele hoho kwina nguku Kanyambe ndimageithie uhoro waku Kwaya muno wake kuhana atia kwaya muno na nima ni Christmas kabisa nikigia cenjia ndo ere wiki eno ege ni kuria na kuria koguo ri riu nikio tugiokire nigetha tukirore maundu macio magirite muthi mukaginya na thaburia cia itonga muthi ni kwiyuria ni self service kabisa abo mageithio maririkanie rito muriega heroria Kameme TV jetagwo Karori kana ithe warie na Rose na rutaira na mukawetagwo Hotel Rose we kuria muci wa Maragwa njira ya guthi na thibitari opposite Marigiti kunikuo tukoragwo yes na toka muthenya ungi mwega wa Wednesday Kameme TV nere ito twendete ya Kameme TV twithomithie kuruga tuirio twega the simple way niguo yes ndirona indo nyingi muno ha niki maundu niki turaruga umuthi turaruga kamucere getagwo vegetable rice na tucoke ni tugukaria na nguku tucoke tuikurukie na tumatunda umuthi no twambiririe na kuria kana twambe turuge tukwamba kuruga twamba kuruga nigetha tuone gia kuria mundu ndangiria ukirugaga we haya tukwambiririe na nguku yes twambie na nguku no problem nguku tukire na gitunguru gitunguru gia kawaida na kia saumu twina karati twina hoho twina cumbi twina mucere no ngugweta to no turikiruga twina nyanya na twina dania na twina mafuta na twina minji yes oiga twanjia na nguku ri tondu ni muthia wa thiguku ri ritarire tukunywa thubu unjetekere tukunywa thubu tunywe kasupu tutakunywa supu ya nguku so nguku itu twamitinangia tukwamba tumitherukie tuwikira gacumbi itheruke wega nginya wamitheca na kahiu guo wone kiero gitirauma thakame uguo niguo menyaga nguku yaku ni yahia uguo niguo menyaga nguku yaku ni yahia ni kaundu very simple niguo coke gathubu gaitu ugakere ukaige kando mundu amenyaga nguku ni yahia na kiero wamitheca kiero niyo nyama iria kiria nyingi uguo wamitheca ni ukona kahiu kau ni clean ukamenya nguku yo ni yahia gathubu gaitu riu ukaige kando kau gwikira ikombe ria we gwiciria ungienda agitwamuri atatu kanana riu ukere tunyama twaku tuige kando ya kwambia kumeria mara tano tene gathubu riu kario guku riu no amenya thubu ngiahia nyue tukithia na mbere then utinangie gitunguru giaku wikire riko kihie wega from there nyanya nacio ni gutinangitie nyanya uciikire riko riu ucikoroge nginya cikue fiu nyama icio cirikuira fiu nyanya iria irikwira fiu ni wagucoka riu pieces iria citu cia nguku tugwikira na riu haha riu gutire wira wa gutigithiria gukoroga wikire ukoroganio ndako ta ithano guo then ni tugutinangitie hoho itu tu pieces tunini twega twambe twikire hoho tutigikira dania turekira onye nguku-ini iria ogikorogaga ndagika ta 10 uguo ri ni itukanite ni yakarangika wega na gitunguru ni kuriganio ni tugukoretwo twekira kasaumu ugikaranga gitunguru kira gitu then from there nyama ya itu kumiruta riko dania citu iria tugutinangitie nacio ciekire ucikoroge ukundike ndagika 5 uria ndakwirire from there it is ready to be served on hau wina nguku wina rojo na wina supu kazubu ka nguku getagwo ka nguku ni kuruga kana njokerere woe nguku itinangio ithambio itherukio yatherukio ri ugwikira thubu uri ukwenda kwina guka wanyu kwina no riu no amenya ndu kuringana nguku nayo ni igana ikonde nguku imwe ndugakira ikombe ithatu no gwikira ciri inya nige koko ndacigana ithano na andu makihuire mucie Christmas tuge ni gicogo twikire ikombe ithano no ikire basigekira ikombe ithatatu ni undu wa kuhe allowance ya mutherukire tondu iri kihia no gwika ati
haya tutherukie twatherukia ri uikie kahiu uthece kiero nigetha okorwo gitu kuma na thakame ri kana gitu kuma thakame menye ni hiu kahiu kauma ge clean. That is it. Sasa chukua nyama yako chunga thusunga sawa chunga sana usuge thufu ukere thufu wakera thufu ri weka kuku kando niko sawa. You are very right. Haya chukua kitunguu katakata chukua saumu bonda weka mafuta wikire riko kihie yahia ri ndugu itinangitie nyanya uikire riko shirugike nginya ituike supu sidio daktari sikiwa supu oya nguku iria cie kando koroga weka ukikoroga kaende ikikorogeka chukua hoho ile ulikatakata weka ndani koroga kama 2-3 dakika 2-3 alafu toa kuku yako chukua dania woya dania ri si ulikatakata na ukaosha wekire koroga dakika 5 kuku imeiva. Si niko sawa kabisa. How better kabisa. Yes, tuthie muchere wa white niguo tureta ti wa white ni vegetable rice rekio twina minji na twina carrot tutinangagia to boxes heka design ga gutinangia to boxes nigetha ikorwo ituike iume kindu githaka. That is it. Yes. Ukoroga gitunguru gitu ri ugitinangeria thufuria ugikarange kiahea ndukoreka gituike brown kirigarigika then wena tumai mai ri hau ru niho ndenda andu mathikiririe gakaka mucere no anjurite kira kiu hingo ingi gikombe kimwe kana igiri kana irio urenda kuthikiriria na hinya aya gikombe kimwe wekire mai gikombe kimwe na kuota ni ucuraga ndwagire gucura reke yambe ngurikirie ungikorwo urahuthira makara kana jiko kana makara na majiko tia kundukania makara kana ngũ ungikora huthira gas wagio gwikira maita meri macio riu hau ni honde ngwenda gutheria to he handu tutanyitana ungikora huthira gas ugwikira ikombe igiri na mai kuota mucere gikombe kimwe riu ni twanyitana hamwe ni twakaranga gitunguru gitu twikire mai akorwo akihuthira ikombe kimwe ri ugwikira ikombe ici tutue turahuthira gas tuhuthire twikire ikombe igiri na kakuota mucere gikombe kimwe macokerere. Mumesikia daktari wa mapishi auga atiriri angikorwo uraruga mucere gikombe matiradehe njari aikorwo aruga mucere gikombe wikire mai ikombe igiri na kuota angikorwo ahuthira gas ndio no korwo ni makara akorwo ni makara ugwikira proportional akorwo ni ikombe kimwe ugwikira kimwe na gakuota ndio riu twiga twakaranga gitunguru then from there gitunguru kiarigarigika twikire carrot tukoroga nacio cione wona ciarigarigika ndagika ta 3 uguo then riu wikire my proportion ya mucere uria uraruga so akorwo tukuhuthira ikombe kimwe we put ikombe igiri na kuota tukoroge tucoke na twikire gacumbi kidogo tu haya tukukaranga gitunguru kirigarigike gitirahia gituike brown ni kurigarigika from there tukarati twitu na tuto twikire tukoroge ndagika ta igiri uguo from there ni horu wekirira mai proportion ya mucere uraruga tuge turahuga mucere gikombe kimwe twikira mai gikombe kimwe na ikombe igiri akorwo ni gas then twikire gacumbi tukoroge tukunike ndio daktari mai macio reke matheruke hara megutherukira niho gucoka weto minji twaku proportion ira yo ngiko kenda gwikira mai matheruka mai macio tukarangire niho tugwikirira minji nacio kunike ureke ciambe citheruke mai ni mamutheruka hau niho mucere matheruka niguo rithambia mucere niguo ngwiraga hau niho witu utuika thima tondu athambia mbere mucere ni ukonyuite mai so uthambia mucere waku
uwikire ukoroge. Haya, andu aria maturugagira mucere ngima ni mwaigua uria ndagitari uga usipike ndugakorwo ukirinda mucere arinda mucere to ni gubatithia ura ubatithia mucere uthambio mai matheruka na andu aria mauga ni andu aria mauga ati mucere ugatherukaniria na mai ni undu wa gas kunyihanyihia cost akire kuruga uraruga no he kuruga kwega na kuruga twenda kuruga kwega nigetha mucere waku urerekania kamwe gas ni tukaheo ni mwathani kabisa ningi ugurite mutungi ucio wothe ndungiamwo ni gwikira ka gas riu tuma mucere twikire mucere mai ni maitu tona matheruka ukoroge ucoke ukunike niguo mucere ucio haria uritherukira wone riu ni wahwa wambia kuruta tumitu utherukaga mai makahwa kambia kuruta turimarima niho riu urinyihia mwaki biu kunyihia biu riu uhe ndagika ta 10 udry kahora ruga haya na haraka sababu Masai menda si ndio wikira mucere utinangie gitunguru uwikire riko na saumu boda wikire riko alafu ndureke saumu mucere ndureke saumu sasa saumu to wikiraga nyama-ini hau no wagwa twendere ndikira chai saumu ni wewe wikiraga ndugi utiraga kira ka saumu ndo ratha hakuna saumu mucere tutireke haya kirigari gike ikira tu carrot twaku irigari gike ikira mai maku matheruke proportion ya mucere mucere wauga twikire ngirathi imwe ngirathi igire cia mai na kuota weka ichemuke hapana ndio bado situliweka miji kwa maji hapana kwanza zichemuke wekira karati na gitunguru wekira mai ciatheruka niho urekirira miji koguo nduhititie ndihititie hau ha wekire miji ukunike citheruke wekire mucere wabia ukoroge ufunike yabia kuhua kuruta bubbles ri nyonga moto kabisa mpaka hivi kuwe dry haya turuge kachumbari na ihenya ni kachumbari haha twena kachumbari gatirarugo ne preparation twena melon twena mananathi na twena karati niko nie ndakurehere kwa muthi no uti undu utangigathondeka ni wakio ni marakona ndukimoire iguru kau ni kachumbari ka meloni mananathi na karati ndamwira muthi nie no guo ngureherwo rucio ngoroko guku so utirangito pieces twaku to box twega twa meloni na twa inanathi nayo karati ni ukongretete you just mix na mukono no ugwikira handu mix na giciko ta giki giako mix kaundu kega nigetha cituike na ciatukana sikwe moja hiyo supu iko hapo ndani ni nini hii supu imetoka kwa sababu najua hii matunda yetu iko na maji iko na supu yake it's watery that kwa ni supu ya hiyo matunda yes so tumepika na tuko sawa thigoko nenjaga na guikarathi kamera ndio kana ikio uria kwagirire nituguturaria hii tureke sawa ni serve na ihenya alafu tugithie na mbere na kuruga na hotel Lily Rose na niwakiona indo iria twakorwo tukiruga rice hau niho tutishagwo hau ati mucere ukahana kiria ndio hiyo inakaa particle niguo mekaga magatuthimira oguo haya tugithie na mbere na kuruga twaruga ngoko na twaruga gitagwa nini hiyo Kero kiuma kia njogu. Giake kio. Gikirio ho. Haya. Giake kirio. Dukaninire njogu kero. Yakobuki. Aneo. Niyo na kirendera muno ni kachumbari. Ngamenya. Tugathie na mbere na kurugana ni wakigwa uria kwagire gukorwo kiruga na muno kindu ndirenda ukorwo kimenya ni kachumbari gaka gathondekwo na melon na inanathi na karati wakireti ugacoka ugacitukania na chakula yetu ndio hii inapewa bibi harusi akule riu irio cito ci haha na hindi ciothe no ukorwo kimarumirira Wednesday ciothe na ndirenda to ni wakirikia gusavu ri ndukimaririe no mere uria mungionekana Hotel Lily Rose ikoragwo muci wa Maragwa na tweka maira maingi ta ma catering we no hiki we no thoni we na ageni ta riu kwina ageni twina kundu kwingi mo tuguthie na we na mathiko we na birthday maundu ta macio mothe ni twekaga ni tumurugagira ona kona undu 30 no tuguka
nginya kwanyu na tumuhe irio na tuoneka na namba 0720365592 0720365592 kana 0724614474 tukoragwo muciĩ wa Maragwa njĩra ya gũthiĩ na thibitarĩ opposite Marigiti nĩ ũkona mũkawa ũcio wĩtagwo Hotel Rose. Ngeithie mũtumia wakwa Grace Wambui wa Karuria gũkũ ũcio ndimũtigaga, kairĩtu gakwa getagwo Rose Wanjirũ ke mũciĩ nĩ njũĩ nĩ karatwĩrorera, he mũirĩtu wakwa wĩ kũrĩa Mombatha etagwo Lilian Njoki wa Karuri nake nĩ ndamũgeithia na macambĩki arĩa othe matũthikagĩrĩra na matwĩroragĩra Facebook na mamutwarire Mombatha nĩkuo athomagĩra reka nursing. Haya, ni munene uko. Uko na ndagĩtarĩ very soon. Yes, nĩ ngagwĩtĩra graduation. Otherwise nĩ tũkenete na tũkĩwish customers aitũ othe. Nĩguo. A Merry Christmas and a Happy New Year. Na ndikũriganĩrwo nĩ jesi yakwa ya mũkawa ndũmũgeithie na customer othe me kũu. We appreciate you. Thank you so much. Twacokia ngatho niĩ ngũrĩa kachumbari. Thank you nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na gũcagũra Kameme TV. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmwĩrĩra Christmas njega. No tũtanathiĩ kĩreka rĩu rĩngĩ na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, mĩciĩ ĩrahagũrwo nĩkĩ? Thĩna wa mũciĩ ũrambĩrĩirie ha? Mombatha andũ no kũrĩ mũtumia wĩrĩga gũcinwo, kũrĩ andũ merĩga kũragana, andũ no marathiĩ na mbere na kũgera na ngero. Thĩna wĩha na nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩingĩra ikĩreka rĩu rĩngĩ, tũgathiĩ haraya nĩ tũgũcokereria.